ugacoka ukarugama kanitha-ini ukera andu ati ndirari kirima-ini ngiruta igongona no rari gutharia ugukwira kuu mutumia angiharakwo ni ngoma tue kwirihirio na saitani angigikara thi kwandika noti maundu maria gugukika taru na menopause ya mundurume atakire miaka akiri kuhara utari mbia ndukona mbuthi brother menopause ya mundurume ni kuhara riu ni muciari wina uthegere tondu he kundu ahiteirio ri gwi kundu arumitwo anda kumurehere kirumi kiriku kiu kuri uguranite ona ugithie kuracia ti kirathimo wagira athoni matirathimanaga urakorwo ukirota ukinjwo ni gacucu gakuru ni gacucu gakuru kari kukagihingura kinyuthi ukiri kwa Murogi SYMO gangwenje na kena igego rimwe wagwo kumenya wi direct kwa Murogi na SYMO kirumi kia muthe kiho kirumi kia muthuri kihutagia njohero gucokana guku thi kuonja arthritis yonijo ciothe ciukanaga what muthe ndathakagwo nake Yes, nindakugeithia murata wako wi mwega ni ndi mwega muno makiria na ni maritwa makwa njitagwo SYMO K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ngiuge ningenaga muno niwe ni undu wa gwitikira gusubscribe guku gwitu na Ngai wa muya murathime na njuga Ngai akamurathimaga mawira-ini manyu akamarathimaga tondu ni nyuni muni supportaga. Thank you so much na njoke nguririkania ati ni ngwendageria project kana properties kana broti cia tayari lands and housing na ni tukoretwo twi mwena wa Nanyuki ngagwitira project ici citu cia Nanyuki na ngagikwiraga ati ni kundu kwega muno kwanza kuria taru mugunda uyu uri ni handu hega muno handu very strategic hena indo njega by the way taru hau hena thukuru hau hena bypass irako kuma Nanyuki kuthii Isiolo security andu kuu ni makite muno manyumba thitima cirio hau main road hari eri na mugunda uyu no mita 200 ukinye mugunda-ini uyu uguo ni handu hega muno broti ici tugakwenderia 150 wagura cash installment plan cigoka 180 tukwiraga wa bei igirire 50 balance ukariha na mieri 6 na ngwiraga bei iyo ndakugwetera na including title deed hau uguo ndocoka gwitio mbia ingi by the way na mwena wa matu ndina broti ona kuo cia 130 cash installment 150 ukagirira deposit ya 50 balance ugakiriha na mieri 6 na title cio hau mbeca-ini icio na ndirakurire ithuĩ tugikuhe title twakwira ni mieri 2 ni mieri 2 twakwira ni mweri 1 ni mweri 1 na title kuringana uria ngirutite na kambuni ino wira title cio citininaga mweri wagura cash kana haria warikiria kuriha okorwo kuriha na installment thutha wa mweri 1 title yaku no kuheo kuheagwo ukai mwigwatire project ici tondu ni murenderio na bei njega na riu ukienda gutukinyira namba itu ni 0715999909 iyo ni namba ya tayari ni 0715999909 ona ni ngura no hurire thimu kana no tuhurire 13 SYMO K ukienda kuriririo horo wa broti icio kana ukiri no ndungi na namba itu ni 0724333313 thank you so much na muthenya wa muthi ndacererwo ni muthuri na ni ndungata ya Ngai ngoretwo ngejuge ntukoretwo turi arata na agakorwo ngimurumirira mitandao-ini ngona ni arahunjia muno na akaheana kirira muno na ndiraigua undu ucio ni uru muno ungikorwo ati ni uraheanwo mitambo-ini ingi na nduri uraheanwo guku na ndirona ni wega ndungata ino ya Ngai itucerere tondu ni muthuri uhigirire maundu-ini maingi wina ugi kiugo-ini na ona maundu maria turaikara day to day life na ni akinyite nginya wa gwitwo muthuri ona ni no ndimwite baba tondu miaka yake ni ragitikiria ndimwite uguo ndamurehe haha ni ndiramenya ndamurehera kindu kiria kiagirire na riu ni none than SYMO kwana atia ni kwega muno mutugatiri amen no acera guku finally ni ndacera ni ndekora ndi guku turona guo muhiuko niguo ni ndirioka ndanda kwira maundu mangi mekiriga ta giko gia tauro ati mekiriga ta giko gia tauro giko gia tauro kagekiriga wihuraga wi mutheru giko kiuma gu tauro-ini waza ya hoiti uguo niwe ukoragwo nakio haya na niwe thamba yes uguo uyu wahota gukorwo gicaria maundu mangi na kuu nja na niwe wina mo
You see that? Mutumia uyu gwitwo Hagari ri arikia kuhirwo ihu ne Abrahamu ri matia keingatirwo Sara akihetokia maingatwo mathie weru-ini me weru-ini ri muraika oka ri mendaga merwo receive merirwo rorai hau o hau no mai mari matiare kunene ngwicire cia agũikũrũkĩrio mĩbaibũ ona tiko njuge thima kĩenjirwo kĩarĩ hau ĩni ũguo maũndũ mamwe ũrabatara wĩnamo nĩwe wĩnamo na rĩu gwĩka atĩa rĩu rĩ nĩ kũgĩa na ũmenyo na nĩwe ĩtagwo knowledge kũrĩ ikĩro ithatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Number one is knowledge. Knowledge nĩ ũmenyo na andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩguo stage ya kerĩ nĩ understanding. Nĩguo gũtaũkwo. Nĩguo na kiugo kĩa Ngai rĩ nĩkĩo kĩrehaga understanding mũtũrĩre wa mũndũ. Ũtaũku. Thaburi 119 verse 130 yugaga the unfolding of your word brings right and understanding to the simple, not to the complicated. Simple people. Okay. Rĩu ũtaũku ũcio ũkaga nĩ tondũ nĩweka atĩa nĩ wathoma kiugo kĩu. Nĩguo. Then stage ya gatatũ rĩ ĩtagwo wisdom. Na wisdom ndĩũkaga nĩ mĩaka tondũ ona andũ arĩa akĩĩgu nĩ makũraga. He mũndũ wanjiririo even full get older. Wisdom SYMO is not just right application of knowledge. Nĩguo. Wisdom igĩtaũra rĩ it is the balance between the height of greatness and the depth of humility. Okay, the height of it is the balance. The balance between the height of greatness and the depth of humility. Ũngĩona meri ĩgĩcũa-inĩ rĩ pati ĩrĩa nini mũno nĩyo igũrũ. Okay. Base rĩ ĩthĩ kĩrĩa gĩtũmaga meri ndĩgasink nĩ wisdom. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu rĩ mũndũ wĩna wisdom nĩ very humble. Na rĩmwe Ngai nĩagaga gũkũhe wisdom ya mũtwe agakũrehere wisdom ũikaranagia na wisdom. Okay. Tondũ wisdom ĩtagwo she. Na ngau niĩ nĩho ingĩenda. Hallelujah. Ũgakomania na wisdom, ũgaciara na wisdom. Rĩu we ũreciria tu nĩ mũtumia wagĩa, but wagĩa she wisdom. Okay. Arũme aingĩ morĩte magathiriva magathĩna nginya makaga balance athiage magũrũ merĩte ta momotho tondũ waheirwo she wisdom abuse. Oh yeah. SYMO ngũmakia nduĩka nĩ ũyũ ũguo kũhĩga na gũkĩga gwa ciana nĩ nyina. Atĩkĩ? Yes, and this is scientifically proven. Oguo ngĩhikia thimbo agagũciarĩra twana tũkĩngu. Atĩ wahikia thimbo egũciarĩra tũthimbo. Now thĩinĩ wa conception kana thĩinĩ wa mwana agĩciarwo rĩ mũndũrũme ekĩraga only 20% thĩinĩ wa faculty cia mũtwe wa mũndũ na faculty ya mũtwe ĩkoragwo na department inya. Department ya mbere ĩtagwo IQ. IQ nĩ intelligence quotient kũhĩga that is kũnyita mathabu physics na kĩo kahĩtũka. Nĩguo 80% nĩ mamu wanyu. Okay. Mũthee no 20. Then adversity quotient ũhoti wa kũhĩtũkĩra mathĩna wĩna shock absorber ũgatoria 20% nĩ thoguo 80% mamu wanyu. Okay. So when you see a man is so resilient nĩ arahota gũkirĩrĩria mathĩna agaĩte maũndũ macio kwĩ nyina. Okay. Ona waigua atĩ wĩyũmĩrĩrie mwana wa kahĩ kwĩyũmĩrĩria kũu gũtangiuma kũrĩ agĩkorwo mwanyu ndeyũmagĩrĩria wezi na atumia maũndũ marĩa mahĩtũkagĩra ũngĩ subject maũndũ macio kwĩ mũndũrũme ndangĩtoria. Mutumia nĩ akuaga ihu mĩeri 9 plus na ndethi ũteithio. Nĩ ma. Mutumia nĩ mũthuri nĩ ahohite wiki ĩmwe nginya cibu wako nĩ akũmenya. Ona ndangiuma. Mutumia nĩ aceragĩrwo nĩ agenio mweri. Mũndũrũme te mwokara. It's an issue. Ndũngĩgĩ admitwo. So AQ ya mwana yumaga kwĩ nyina. Nĩguo. Na rĩrĩa mũthuri agwĩta mũka nĩ mũkĩgu nĩ kũrita. We wĩ mũkĩgu biũ. We wĩ mũthuri wera mũtumia. Twarĩkanĩra Ngai nĩ desire agaka decide akona ũrĩa ũfondeketwo formation yaku rĩ akona angĩkĩra wisdom mũtwe no ũgũrũkire. Rĩu akona the best thing ndegwĩkĩra wisdom mũtwe egũkũhe wisdom ũtwaranage nayo na egũciarĩre. She. Hallelujah.
Then there is emotional quotate. Uhoti wa kuria mathaa maria magirire kuigua toro iyo 80% na no mamu wanyu. Okay. No nyu ya bangi anyu ya bangi emotional ne hutagio. Intelligent de hutagio bangi ihutagia emotional quotate. Okay. Ukona mundu uratheka hatari gitumi. Mundu uraria kareka ngima tena mutegonda. Atimenywe nayo ne bangi. Then there is the last one is there is social quotate. SQ. Rigana turadio horo wa faculty cia mutwe wa mundu wothe nginya waku. Social quotate ni uhoti ucio wa guikania na andu. 80% is your mother. Na nĩ wega andũ mamenye ũguo. Koguo brain 80% ya brain twarie in a layman language yumaga kũrĩ mamu wanyu. Nĩguo twendi nĩ mũthee. Nĩ mũthee. Nĩguo athuri makiugaga gũkũ ĩhĩ mwana ũyũ no akĩona korikaia gatanyitha ngima yuma mũtwini. Ũhoro wa kũhiga, and actually the other thing mũndũrũme rĩ aheaga tu gender. Aheaga no tutamainaga gender. Koguo ungiona mundurume urahikia muiretu akamuciarira tuiretu. Thina ni mundurume uyu. Chromosome ciake ri ti mutumia. Niwe. The determiner is the father. Niguo. And of course tukiruta noguo ni wega tukamenyaga ati riria wi mwana uciaritwo ni andu acio eri baba wanyu niwe wakuheire maundu matano. Number 1 niwe wakuheire mahindi. Frame iria wina yumite gwithoguo mahindi na wiring ire mwiri-ini waku veins the wiring yo ni thoguo and even the blood thakame yo ni ya thoguo. Okay. Then number 4 the cornea kimone giki kia reflectaga mbica kiuma kwe muthe. Okay. Wira wake ni reflect. And undu cio ngenaguo niki ni magego. Okay. Na ndwara na njuire ciuma kwe muthe. Okay. Riu nake nyina wa mundu ri tondu arutaga muthe arutaga mbegu mutumia akaruta itumbi. Gwiciria andu ni marataukwo tukiruta noguo. Niguo. Mutumia ni twamba kumenya mamu wanyu akuheire tombo 80% ni wake. Then agacoka agakuhe fluid. The fluid yothe mwiri-ini waku, the synovial fluid, the salivary fluid iri lubricateaga mahindi maku matika hutanie. Yumite kwi mamu wanyu. Then the pupil kimone giki kia black kihuraga mbica nikio camera ni mamu wanyu. Okay. Na gender ni tukuhetitie gender ni ya muthe. Gender ni ya muthe na noguo tugire. Niguo tugire. Niguo. Gikonde giki wina kio giki kiumite kwi mamu wanyu. Aya serious. The skin gitigwetwo skin ndio gitagwo atia tondu na ti skin ati hide no ni tumegwata skin umite kwi mamu wanyu. Then there is the muscles nyama iria ciothe wina cio ciumite kwi mamu wanyu. Okay. Na ndari uguo tondu wa riri SYMO andu aingi ni meciragia no urume mamu wanyu kana baba wanyu na wage gutwirwo. Okay. Ndungiaga gutwirwo tondu kwina legal ground. Legal ground ni kuga kwina ma. Legal ground ni ici. No uhitanie na muthe ure ucoke kwanyu ucenjie ciana icio maritwa ono brand muthuri ucio wakuhirire ihu umwite ngui ukariganirwo ngui iyo ni omuciarite tugui tutu we okire mundu wakomire na ngui ino turekere ni quote igekuhe tugui tondu no tugitirwo tugui niguo na riria wamena muthuri ucio for some reason or what wacoka kwanyu wauga ndukwenda gwitanio na andu acio na ndu nyimbo nyingi ona cia muthungutho nyingi cibondaga uremi-ini ono kenjivarinjio keikira hinya ukauga ngai ngaciara mwana na ndikwenda tukwoti mundu ngamukura maitho whatever kwire boro wa githemba ta kiu rwa uremi ngaciara mwana hane tawe we ne rwimbo rwa uremi ne rwimbo rwa gucukira ngui wakaongerera na rungi kiria uraheaga unyenderie riu umenye wa mbere ona winji confront you justify yourself na njira o yothe mwana ucio ni wa mundu ucio niguo no wainuka kwanyu rau wa mucenjia ritwa ucio ni turiaria hindi ngi no ngwenda tugerere ngirire hanini na no nyende ona wayu tondu riri na riri ndira na interview ndirekire ya mutumia aranjirire mwana wake wa mbere amwitaga nginya mu maraya. Oh yes.
ageta mamu wao maraya na nginya agia mwana mwana kĩoyo agia mwana ri ritwa ndamutuire nyina riu nona ndarigwo hau ri mwico hagathia atia riu ndenda gukurehe to the point ritwa ti ritwa na ndukaheanio ni mundu ritwa ti ritwa no hambukio no njitekania naho tondu ni ugutukia mitugo ya ritwa riu wetagwo riria wacenjia ritwa ria mwana ucio waciarite na agirirwo gwitwo kwa muthuri umenye ritwa rikuite maundu matatu na ni nyendaga kwaria na kindu gitagwo fact ritwa rikuite progeneration ruciaro ruru nginya rurungi niguo rupropagitagwo ni ritwa ruciaro rutiumaga kwa mutumia atumia ni atuga kwene no generation yumaga kwi muthuri niguo niwe ukuite mbegu Genesis chapter 3 verse 15 Ngai yake prophesy na kiuga ni mbegu ni kinyanga kiongo gya Saitani ni Jesu arathagirwo horo wa seed na mbegu ino niwe turite ina thina muingi muno igiethwo nginya ni Saitani ndikanaumire na ritwa riu koguo riria warega gutua ritwa kuria riagiriire gutuo no warihukia na warehere mwana ucio ndiru na bara na weka maundu macio wina kindu gitagwo ignorance wina uremi mundu gwitwo SYMO nyuma hagu gwita kamburi no riega gutireta kuria mwana oru ni gwite nugu niwa nugu yabundithirio kuhunjia nugu nugu riu nugu yabundithio kibundithio kuina ainaga wega tore na mugambo riu ikirwo Sunday ni wogatongoria ni wokaina atiri thina riu yoka kanitha-ini ya ndege ikarira haria mbere muhunjia kirugama kiugo muthi ndikuhunjia nugu niwe kuhunjia ikirega nugu ukogeithania ikirega ukawoine rwimbo ikirega mainuka akiurio nugu uregire gwika uguo rikena ndijo maundu mani ui nugu yerire muhunjia no nginya unjite nugu mbere ya andu utanginjitire muru wa ithe witu ona ri uhe gatio kanini ukiri nugu that's on the right note niguo riu ri tumare haritwa progeneration yengiaga ri tuciaro ni guthira ruthiraga niguo na ni ukuona arume aingi ona macereb aria metanitio na manyina niguo magiciria ni ngoga ni matunyagwo ciana uganjiri gutwirio kondoroi ati aria metanagio na nyina ndungitania na nyukwa brother ati ule mundu etaga ndite SYMO kabio wa wanjiku ni wathira niki uthiraga bio tondu ti onda ya Ngai ona Jesu muhonokia generation yake ndithiaga kwa Mariamu ndithiaga kwa Juthufu na ugakora nginya kuri mumaraya wari history-ini iyo Arahabu na mundu gwitwo Ruthu yaria mararerwo ni single mother riu ukorerwo ni single mother ti justification ya kwihitha thiini wa uremi taru ni ndi wa single mother ona papa ndimwe njiguaga re muhindi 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 kari kyo gajuire nyonaga nikio tikari kiti SYMO njikite na no riu ri nie ndietetwo nduta njetetwo murage ndu niguka riria he kindu gitagwo cover riu gukaga stage 2 wauma progeneration thiaga cover mamu wanyu ndangikuhumbira na rika riria riahumbirirwo ni nyina ritagwo mwaura mahumbeirwo cukane maurairwo cukane nyina makirua mwaura ni maconorithagio ngigwa mundu etagwo mwaura ni aguconorithio riu ndu mwena gathoni na muthoni riu ohoro cio ni turiaria riaria urwo riaria conorithio riu mutumia tu akuhe mundu cover ni mamu wanyu ni aguciare na akwongithie no cover muheagwo ni muthe niguo na SYMO ngwire uhoro uyu ni murito to ni ugukora nginya mwana ni arerwo ni nyina single mother ayo cover ni nyina etura oe nyina niwe kihumbiri giake acoka agimarathie kanitha akora mundu uri uramuhunjiria uria wina authority iguru riake ni mutumia ndangikuhe cover na tiruthoro ndeneruo na mutumia ni mutumia Paulo arauga thiini wa Korintho 13 verse 38 maundu mothe ni mekagwo na order ni mekwo na order niguo
na hau iguru ndu ni akirerete akauga ndekwenda atumia maragie mbere ya rume no ndikwenda tugerera ini iyo SYMO ni njui ni uwi mugunda uraga na rutere niguo maundu maya turaharia tondo for the sake of it kwina thina na kwina igeca thiini wa ruriri rwa Gikuyu tondo no matongoretio ni atumia mena uremi atumia nginya metikitie no marute magongona matirutagwo ni atumia ni mararuta thiku ici kuona uguo nie ngikora ndiakorete macibo atumia no umuthiri kuri macibo niguo no kuria guothe ugukora macibo ri ungirora kuu na ndugutinda ukirugutiria arume arume ni mathirire na koguo ri na ndiri na thina no guo tondu riu tukinyite handu what a man can do a woman can do better maruga can do better na roho wothe wole mi tumanite na kwe Ngai niguo nikio kuona no ngigathie kundu kuracia ukore atumia nio maretia ruracio brother urana maguru ni mutino munene muno ungigathie ukore atumia nio maretia ruracio mucie wothe wi muthuri na ni kuri iritu macokete hau riko na nio maugaga mucie ucio ndurikagia wega guku uthina go gathina to ni mugiro muthuri niwe kiongo na niwe mugambo niguo na niwe urathimaga ciana koguo na muthuri angituika mukono ni mundu tekindu athire akondari hakiri ate mukono ni mundu tekindu brother Olito Ngai Zimo 22 verse 29 ni rauga atiriri mundu uria wothe urutaga wira na njira njega ni agaikara mbere ya thamaki Ngai ndagetikiria arugame mbere ya mikono ina githungu metagwo obscure men uga obscure men ni andu matekindu ni na ndungimenyeka utari kindu riu mikono-ini andu agithemba ta kiu na rugenge ni metagwo miuko ya andu menove ragai ni matangi guteithia tatha wa andu nwe njabira wa mandiko ni kwathire kwe miuko kuri mikono riu tondu kurera umana no ndu riu turi hayani uhoro niguo ona angikorwo mukonoi kirathimo niwe urathimaga ciana na SYMO kirumi kia muthe kiho kirumi kia muthuri kihutagia njohero gucokana guku thi kuonja arthritis yorijo ciothe ciukanaga muthe ndathakagwo nake baba wanyu hivi kuri mwana na ngukwira to ma ndaromire ria mundu mugi muno kuri Nigeria kuri andiki ogi muno Ifukuri uri andikitwo akauga atiriri no uthake na nyondo cia thoguo ameni no uthake na nyondo cia mamu wanyu no ndungithaka na ithe witu wihuririe nu ndungithaka na injo ndungithaka na chuheni ya muthe ngidonire bado andu makiuga atiriri mutumia agikuwa ihuri andu ni mathiaga makamuhutia makamwira congratulations no muthe ndangithi kuhutio erwo urarutire wira ndungithi guthaka na hau etagwo baby shower riu hai handu aria very clear ati kirumi kia muthe ni kuma haha gucoka na maguru ndira kuonja ungithaka na muthuri ni uguthie na ni uguthira Exodus chapter 20 verse 12 mandiko maju majarikitwo hau makugemia ti athoguo na nyukwa matuko maku maingihe niguo Proverbs 23 verse 22 thikagereria thoguo reason to your father uria waguciarire niguo ndunerwo thikiriria nyukwa na ndukanatirike maituguo onate kana ategitarania whatever come first kana mukuru Proverb 30:17 ikauga atiriri mwana uria unyururagia ithe na kaga kuigwa nyina mahuru ma wairu ni magakura maitho make kai tuthie kerekano kiria kieru twanjiririe Luka 2:51 yugaga nake Jesu agitherera Nazarethi na ithe na nyina na Jesu ri ni athikagira aciari nyina ni igaga maundu macio ngoro-ini nyina ni igaga nona kumwathikira Luka 11 muhari wa 27 mutumia umwe gatagate ga kirindi akirugama akianirira akiuga kurathimwo ni ndere ya guciarire mutumia wa guciarire na nyondo iria wongire niguo toru tucoka tukeriria utangerigwo ni rio Efeso 6 ricokerete Exodus irauga na inyue cianari athikagiriria ciari anyu gwithiini wa mwathani niguo ti athoguo na nyukwa nigetha matuko maku maraihe magutura thi na maundu maku makwagirire so that all may go well with you
niguo you know mafuku macio njugite ngwiciria andu ni marataũkwo nimo niguo na koguo ri Ngai ni ekiraga kirumi hinya riria twathaka tariu thoguo ona ngimenya ni ombanite no menye na njangiri niguo ni wigiririku waku gukira no konyo ukwenda kumuteithia umuongerere mbia ombane biu no ndungithie kukuga iriri tariu discuss yungimenya baba nywe na kamundu thie wire mamwanyu ni mahetia amenya baba thiku ici na kiria ni mahetia ndwagirirwo ndungigeria ndungiombanira thoguo na nyukwa no akuhitiria wone thina ni ukire ki wekira ke ciume nene you can never give a guiding and counseling to your father ona ungikora baba wanyu makirwa na mamu wanyu ndukaingirire yangikorwo ni gukimuraga arenda kumuraga we taithura no ndukaingirire geria njira ya guteithura ungegeria njira ya guteithura ndu no be very careful ngira wete neighbor he mwaki wotagirwo kuraihu ri gwakinya ta hau ndukanareke tondu thogu angiikia kiugo hinya wa muona Gikuyu rurimi-ini thogu angiikia ni wathira na tundu turaria ri ni kuona njaga ya muciari kumenya na kuona thoguo ni ombanite iyo ni njaga haya nuhu riria anyire njohi na niwe waikarire careless ino ciana ni cia muthekereire he kimwana kia muthekereire na githi gwitari angi no shame na harm ne Jafethi wathekire mathire kikuta ate makimuhumbira that's how you are supposed to do you cover njaga ya muciari uhuthu wake uguo ri ingimenya baba ni ombanite ri no riu ti witu tondu baba ona ndakiriho ndiagirirwo guthi gutuiria menye ni kahingi kariku ucio tuwira waku we muongerere mbia nigetha urathimwo ombane bi it doesn't concern you brother no menyo cio mbite ni nyukwa munini yes wende kana ndwende no nginya submit no ngimunyariro muhutie kirumi kirio nikio rona Ruben wa Mandiko ni undu wa guthaka ngwiciria ndoyo uhoro ucio ahicirio riri wa ithe Ruben nari irigithathi firstborn Jakubu akirathima ciana ciake ri augire we Ruben giko kirio rekire gia kuhaicio riri wa thogu actually akomire na thuria ri ni ndumia ya ngungo na ti nyina aigua ni thuria thuria no yetagwo Biliha nari maid kwanza muyitu wa wira akoma nake kirumi direct giekirirwo hinya to ni kiingira you know ungimenya uhoro wa maguta tondu Ngai aroraga maguta ndaroraga kiria mehia taruo ona Jakubu ri no yari na atumia ana ari na Rea na Recho no wetagwo Rakeli na Biliha no ciongi riu atumia aya ni ametire hindi imwe akemera uria wina Ngai ogeni ni ameige haha ndekuaga ati gaka getagwo Recho tondu kwendete muno na ni kwaracirie miaka miingire no gako gakuite no ne kahetwo githitu ni ithe Laban na gatikwaria kwanza kaugire gatikahutio kena kahinda gatikahutio riu ri mundu tondu ena magutari na ni muthuri ri augire uria wina Ngai ogeni arokua hau Recho ri akuire agiciara Benjamin muruwe hau no hakwirire ni tondu he maguta niguo ndukarathake na maguta ona ma muthuri waku ndukarathake na niwe wina authority taguo na ndu urona makirurungano makiuga Ruto must go arucio ni guthira meguthira na ni Mandiko tondu Ruto ena maguta na maguta Romans 13 verse 1 irauga thirikari iria is God ordained niguo na verse 2 ikauga atiriri uri uka resist thirikari you resist ekwirehere judgment ituiro riri ni kwaga gia kuria no ngiona Ngai agikuima irio cia ndo na muoyo ndugeterere ni tiri gukurega ati indo gukurega mutungatiri yes ona guthie nja mabururi manja my good brother passport uri uheanaga rutha kauga ni uneo the president niguo iyo ni property ya president niguo niwe witikagiria agagwitiria rutha mabururi mabangi uthii niguo riu ungiregana nake you be stagnated in the land kuri uri kaida ga make sure koguo wakuheire kuri andu mara apply visa ndende guthie visa bururi Ngai gaka ni kega bururi ndi kwega nike gutiri kwenda guku kwanza kuna makio witu hatiri wira visa kaheo no the president ona wathie utinde kuthie ugakinya kuria wage maratathi I guarantee you
Do you honor your president? Do you respect him? Onoko tuwe wale choice yaku. Ndule no ndungire une gwete. Ndio wathurirwo. Thoguo tuwe wachagurire mamu wanyu mugaciarwo ne muthuri ucio. Ucio wi mbogoro, ucio wona gatari hakiri. Ngai niwe waondenire. Pati yaku ri ni kumutia. Tauni SYMO njirie ngigua atia ingiona muthuri we yumiritie tondu ndageire tuindogerenie baba. Ingi kimuteithia. Ini ona atakurerete. Ona atanderete hatire handu twari. Tariu by the ngori hau atiriri. Uria ukoraga tariu tuge uria ukoraga imwana cikiuga atiriri ringiona ni oithe. Ni oithe. No ithe ndamurerire. Wakora ina bitterness na muthuri ucio. Nginya ni muikagia ciugo. Endi. Kune gukega. Of course kuri ithe mureri. Ithe mureri ringi mamu wanyu ahikete nawe. Niguo. Ungiwaga kumutia hekerumi. Okay. Hari ithe uyu na hari ithe muguciari. And this comes to a point muiretu akihika ri. Angikorwo ithe ho na ndamurerire ri. No wagirirwo gutwarirwo ruracio. Okay. Ni muthuri uriku? Ucio ciarire. Ona atari ho. Ona riu atari ho ri. Ti uguo. Tuge atiriri ni umuiguaga na kuu. Ni acaragio. Atwikire mure. Acaragio biu. Turauga ena kirathimo. What do you mean? Riu Ngai haha haria Ngai nyonaga biu na twakinya ni tukamuria tutingimuria guko tungimuria no arakare atwire tuthi agatucokeria yoka ni tungicoka tutikageria gacira kau riu haha niho Ngai anjakaga muno ekirite onoko mundu ucio ni mwihia na ni thoguo niwe ukuite cabi ya muturire wako. So njira cia andu amwe ona mwe turariria me mabururi manja ciohetwo tondu wina ruthuro rwa muciari waku. He handu wahutia tondu wa riri. Wanjira atiriri. Uyu ni muiritu. Ni mamu wao ni matiganire na ithe. Yes. Na ni akinya handu araigua tarenda kuhika. Muiritu uyu ithe uyu ona ndamurerete. No ni iguaga ni onagwo na guku kundu muranga na guku atigirwo niku. Urenda kuga akihika agirirwo ni kumwetha. That is none of your business. Mahitaneirie ki, it doesn't concern you so long as we umete hau. No ni kuri aciari atumia marehaga ruthuro. Riu acio ni aciari ria kigu tondu ngirora Rebeka ri. Rebeka araigua muthe akibanga kurathimana. Agakora Jakubu akamwira muthe arenda kamucuthi. Ora no ngwiciria wa prepare. Eni. Riu mucuri aria mugi atindikaga ciana kuri ithe. Kiheo kiria ungitigira ciana ciaku mutumia uyu ti kubora muthuri ti gutwara muthuri gotine ti gutwara muthuri kwa vida angathomithie ciana. And that's another very important thing. Riria watho wahuthika ciana igathomithio muthuri agathomithio kiwa agathomithia ciana kia hinya ngoro yake ndiri hau ndakahota kurithis kirathimo gwi ciana. Wa subject ciana ruthuro-ini riria wa corrupt meciria ma ciana imene baba wao niwe weyunuha ciana icio ni igathoma inywe bangi ikuhure itigakuhe thayu. Wagirirwo kurathira ciana ciaku. Isaiah chapter 8 verse 18. As for me and the children of the Lord has given me, I shall be a wonder and sign in the land. Gwatanie na ciana iria Ngai ahete turi koragwo turi moriru thiini wa bururi. Kiheo kiria ungitigira ciana ciaku ti property. Nikirathi icio urabora muthuri ni kwenyihiria baba wao nigetha arie kirathimo iguru ria kwira hau uhutitie wewe ha thina niguo kuri. That is the order. Ona kurugama TV-ini kana kuwanjagia gukana kuga ati ici ti ciaku. You know what? Kirumi gitiwe kimenyano. Kirumi kihuthagira legal ground. Kirumi kihuthagira legal ground. Kirumi gitihuthagira indo cietagwo ihoto. Ihoto kihoto kiunaga utamugwete. Magoti-ini gutihuthagirwo kuhuthagirwo ihoto. Kihoto nigetha kirugame ri kubataraga itugi nigetha kirugame. For you to prove etagwo facts. No nginya kona na maundu ma kurugamia. No ma irugamaga by itself. Oguo ona hageria kuhithwo. SYMO nongi haha hetha ngari uite kagotorori cigana na muthenya umwe thangari ne kaumira. Na nikio wonaga andu aingi ni tondu wa kurita ri mathia nginya makaharagania makaburi ma maithe mao tondu wamenete baba wanyu ukanjia kurwa na mbara utaramenya urarwa nao niguo tondu baba wanyu egukurathima muoyo na mukuo. Umutie umuciare
nigetha onawe ugaciarwo no cio gaguciara ni tukahinya muthenya umwe tondu ndaruga hau tondu he handu twatiga handu mahangite ni ndirahona mundu ucio wa guciarire no kamukira indo iria wagireirwo niwe wamukire tondu ndungiciara SYMO ndungiciara no ni ugaciarwo niguo riu tuma riri kiambiriria-ini andu matige ciene kura turora mitwe itu ni very sound niguo na kugia na sound mind my brother SYMO ni kirathimo niguo ni ndira-ini biu uria tukite tondu tuma ha maritwa yes andu ngwendaga hutie riri tondu ni wahutia kirumi kia muthuri kia mutumia na kio ri thank you kiumaga ngingo nginya mutwe kuma haha kwambata kogwa ni kibaba stroke ona kibaba stroke ndwe ni kuhukuka nginya kanua ni nyukwa riu ngithaka na mamu wanyu ndirikana maundu maya mothe twaririe me mutwe na ni matondu wa riri mutumia ucio ndirekaga interview ri tondu ni anjirire he hindi mwana wake wa muiritu wa murumire yes tondu akoretwo akirumwo ni ciana ciake mwana ucio akimuruma ati tondu ni ahurira muthuri wake thimu tariu mami ri tariu mamu wa mutumia wakwa ri ahurire thimu mutumia wakwa ambie kumuria wa muhurira witau we nikio rende mutumia ucio arakarire muiritu uyo arwarire kiria mutwe itagwo atia athiri agikwa scan ya kionwe na growth mutwe eni riu ucio ndai na munyaka no aherire tondu kuhera ni kweheragia itwiro ni aherire na agikorwo sawa ni kuhera na kurutwo igongona ni mundu wina utauku niguo na no nduria my brother takararanitie naguo nitekaniritie naguo what you've not disputed you are in agreement with it ni kuri andu tukuhatura tondu me mbara-ini nduramenya urathinika u niki ni foundation iria yoremi yaigirwo ni mamu wanyu foundation yaigirwo ni baba wanyu ya careless living nikio ungigakora kwi family gaturendi keyumageria kafurani ugakoraga ni kuri andu itharia muno thini wa family ti kwenda niguo thimo 22:14 yuga mundurume murakarire ni Jehova arekagiriria andu aja mamwanange so wona wina appetite ya andu athikati rora foundation wona ndukauge ati ni gukwenda makwende aca ni mithingi na nyumba ti uraihu ni nyumba ni muthingi nikio tubataraga kumenya you get the deep ukamenya ni atia gwathiaga baba wanyu ni ateaga atumia ni abuse atumia ruo bitterness ino yothe iturite ri oko ti ugo tondu ningi ni kuri aspect ingi ya kuruta magongo na mogo ugakoraga mamu wanyu ni agutwarire iriogo ugakoraga ringi mamu wanyu ni agutwarire kwi muganga na ndungitwarwo kwi muganga utigwo guo no nginya muganga akome nawe muganga akoma nawe ni ekira koguo ndeto icio igwa cia gutindika rusa witchcraft ungitwarwo kwa muganga no nginya akome nawe the stage ya mwisho biu no nginya akome nawe sex ti ya guthaka uguo ti ndire itheru sex ti ngeithi ti handshake ni gongona riria watonya mundu thiini wa sex ni covenant mwameki nake ona mwage guciara nikio wonaga no nyamu tu cietagwo hiti cietikiritio ko have sex maita matandatu o muthenya nikio ituraga ithekaga weru-ine hiti no mundu agitonya thiini wa sex no nginya hakorwo he no very important hiti nduru wamenya uguo maita matandatu kera hinya uriku hiti nayo tikio raigwa nduikaragia mahindi ni ile calcium kare kia wale mukoro gutahiti and by the way na haha Marawi ri ni kuri arume metagwo Haina Haina of Marawi ni oru acio nio marikurutaga iretu gutweka atumia ateki Rajire ereko thank you nio ohegereru gutrain tuiretu tuothe they actually do the work of breaking virginity tutikauge na gikuyu you look sound bus upside and you say that mekuo na tuthuri tumagara muno na Kenya ri Kenya twina andu metaga timu mafisi ni tugueyo ndorake mionona muthenya ungi erekirirwo riu atiri itangatho andu betikirio SYMO tondu wi mwana wakwa ri na ningukwira biu ri na thengiu ni kurigoconize am your father thende cia mundurume ni cia guikara thi guthuria na kumia tiri biacara Nutiaga kuga uguo
mundu ngira manikushi niguo aranjira niguo kuri that is the truth na no nginya tuikare tukiraga ciana citu uguo very true riria twa abuse undu ucio Ngai ni agututahika na ni akurakara na age guturathima so maundu no nginya mekwo uria magirire ni gwikwo na nyamu itiruganagirira nyamu itiruganagirira niguo ni kuri njera ya utharia iria yukanaga ni tondu wa mithingi ukoraga guka wanyu ri ari kiumbani roho ucio gutire mundu wokire akibreak okay nikio o mundu ri ni urabatara Isaiah 51 no twirie kihumo maroho ma mamubuatite he indo ciene mwatunyanire okay SYMO ni kuri kirumi gitonyaga mucie ni undu wa kuria kiagararu ni kuga atia kiagararu ni riri no wathie waracie wa mwariguo akuraceria riu hau tugukite okauga muthuri ndakurerire we ndwarerire mwana uyu no wari arura ruracio ndwagurite nyina tondu wa kumumena no wari ruracio ro mwana uriku tondu ro kwagirwo kuneo kiu ni kiagararu okay itwiro ria kiagararu ni guciara igugu cia andu ti cionje tondu wanje wi muciare igugu ya andu mataracikacika yogakoraga kungi andu ni mare justify anga kwagire mwana wina autism tumaundu tufanifani uguo thiini wa mucie maundu mangi andu ni tumerema ikoragwo judgment he muiritu wokire age confess kuri nie etagwo Catherine I'm very happy of this lady ajiguirio kundu oguo akioka kungora mwana wake ri ni kuripwa ripirwo athiete kwendia kindu kundu mundu ucio agikoma nake okay akiohanda wira ucio arutire bedroom ya muthuri ucio kwa hikete waigwa Ibrania chapter 13 verse 4 kiuga uhikino heo gitio ni andu othe na gitanda gitari githahie na ara mathahagia ne ngoka kumatwira ino niyo judgment maciarire mwana wina thina atwaritwo India ikahuthika milioni 6 mwana ndekuhona ni twacaririe ithe ucio warutire giko kiria nigetha here na tiathia keremuka atiri ndekirio na akihera na akieria kirathimo iguru ria mwana uyu okay mwana akehona ko maundu mamutithio ri ni maundu tone uri akomire gitanda-ini kia muka na mundu hiki ungi riria andu marathaka maundu ta maya uguo no uru ni mugiro yuria ringi okorwo ni mundu ni andikite medium wego kamutwara urire tigite urire ni kigongona na kigongona ni kirathima akage kari andu urire my brother ndugathake naguo tigite it's an altar na Ngai arathimaga endo wake metoro uriri nikio mundu arotaga Ngai akwaragiria witoro riria ugekora brother ukirota witoro ni kumioramia kiroto-ini ni wina itwiro na nduri muriu urarotirio kirekia matumbe na nduri mwera ukamioriri utwika rogi ni mamiaga uriri he mutumia wirika gutiga muthuri wake agitiga mioriri ucio ni murogi ni akuoha ati agitiga muthuri wake ni agitiga mioriri akendaga ni riu ucio ni urogi atiga mugeka ni tuhuna muruma ni kurumwo na kurogwo mutiga wa mioriri ni urogi ona guthuri akiri urogi maria indo buthu agoka gatuma ni tatia ngasi turareka henja arogi niguo mekaga ni na kuhuha agathia karia boco matumbe na kina mai ma boco agoka gatiga thuria ni tura riu na nikio ma operataga menui nigetha ngasi ndikahigerio mutumia orathire na agituie aenda kuha muthuri wake to muthuri wake nio bandite muno okara heo magika magika ni mahuti ma kuhata okay riu arokire arerwo uhure ndore 5 we no yo ikarire magika na ucoke ogwete ritwa ria muthuri waku maita 7 ucoke uhuhe maita 70 riu ni athiri arahura ndore acoka na maundu maria mekagwo kwa rogi arobenia nini mangethie gutonde mawana riu rungi koguo ati wonagwo hiukite winjaga uguo ati wathie guthuria ruga windoi no ngiona mundu we kuu ni gutwarwo riu mutumia ni athiri arathuria aikarire magika acoka aragweta ritwa ria muthuri agitua kuhua muthuri araingira riu mutumia anyizo no wacu aroire magika mahuti macio aramaigira kametha-ini gathenge karoka karamaria riu karamakoraga metoro gakamaroro gakamera meme kaharukirwo ni ngoma kanago ogi wikwo brother riu ni ndarogetwo miaka 10 ndiaragia atiki ndarogeirwo ha methi-ini makuyu ni muikamba akiuga kabese ka kabindia katina na 10 years ndiaragia muthe ni hoyagira andu makari akuria ki
Tikujigirira ni kwaria ndaritie. Ndathiite ngera mwarimu wa kirira kwi mundu ukagwitwe nui. Na coco ni akiri ya githiathi. Riu ndaikiirio ngoma cia kwaga kwaria na kwaga kuria nyama na matumbi. Ti mwiri wakwa ni ngai undirikanite. Ndingiarire matunde, ndingiarire riu niki wekire? Gucaria ngai. Okay. Na indo cia cera guku mwiri na nie ndiracimenya no ni ndaigua indo iracera. Na riu utuko ugakomerwo ni kinyamu utangihota kwiyukiriria. Okiraga we muno guno. Riu ndirariria andu tukuri andu marahitukira maundu ta macio. Na ngane turi cia testimony. Ni turi miaria. No muthu ndukujite turi testimony kuhunjia. Niguo. Ni kwire marerehe maundu maya. Nie ndutitwo kura brother ta muthanga wa kioro. Niguo. Na ni ndarekeirie andu acio manjikire maundu macio. Na ni ndirari kuhunjia mithini muthenya ungi. Ari kuo. Okay. No murogi ucio ni agikuire. We ni ndaigua maundu macio. Mundu mugo ni murogi. Ni priest ya Saitani. Mundu mugo ni murogi. Ni priest ya Saitani. Ndukahenio kana wikirwo sugar coating. Makiuga mundu mugo ni munabii. Utire munabii ni munabii. Munabii ni kuratharathaga. Mundu mugo ni kuragura. Etiguo? Na mahuthagira mbugu na indo icio koguo ri tutigane na raini iyo. We uguo unjirire kirumi kia mami. Kiho. Ni kuma haha kwambata. Kwambata. Na thiini wa maundu maria tukwaritie matatu me thiini wa ritwa progeneration, cover na identity. Gutire hindi mwana wa kahi agigia identity ya female. Right now bururi wa London kuria Britain mwana araciarwo hari handikagwo male kana female nduretekerio wihurie. Okay. To mwana ucio agikura chagurire kwenda gukorwo ni female na ari male no aguthite. That's how serious it is. Yaani shiruru mahitukia. Yo shiruru mahitukitie. Wachiera mwana uhoro wa gender akiakemenyera. Ona ni kurenjwo cioro kioro gia gatatu. Kia female gitigo kia ndiko LGBTQ kana giko na no ta icio retwo trial maritwo meho mahana mirimu binary anga gender na transgender ni kurito brother ni kurito matuko ma turabatara ngai na mundu acarie ngai mundu acarie ngai tondu nginya andu ara mehandite ri ni undu wa matuko ma thina uri gukorwo kuo ri aingi ni mekugwa niguo na judgment iguru muno enu SYMO ngai ndatuagira andu ehia oguo tagu andu ehia ona mangitura mehagia ngai ni amarekagera no mundu muthinguru utanie pastor ngoragwo ngiruta magongona kwa andu ugoragwo kuguthwo ugacoka ukarugama kanitha-ini ukera andu ati ndirari kirima-ini ngiruta igongona no rari gutharia ugukwira kuu. On a very serious note. On a serious note, that's how God is serious today. Atiriri ati ndi muhunjia urugamaga mathabahu-ini ni ukuhoera andu ngamahoera no ngamba ngagera handu ukagera handu na muhiki umerage uma kirima-ini ngoka kwira andu nyuma kirima-ini uma utharia-ini no nyuma utharia riu hindi ya nani na Safira na nginyu ngai ni ako ni kuthirwo guthira ugukua na tuguthike na andu matigucakaya brother kabo kuo gietha gukira okuo no kuo gikuo gia thoni gukira okuo riu ni hindi waria no andu nyarua gikuo gia thoni tiki andu ngai Mandiko marauga the death of a righteous man is a precious thing before the Lord. Gikuo kia mundu muthingu ni kindu kibatara kia goro maitho-ini ma ngai. It's an aroma. It's an aroma. To ni mona mundu ngai ni ona mundu ucio ni aikara uria ndendaga ikare. Na matuko maria ndendaga ikare. Na andu moka magakuhandu kaburi-ini araika magate cover. Makoya nginya mwiri waku uria muthoirwo mwiri wake. They take care even of your bones. Ikuishiro turaigwo guo. Riu ni judgment. Ni judgment. Na andu aria maitiririo maguta tondu ngai the funny part of it, the gift and the calling of God are irrevocable. That means retana ria ngai ndericukagwo. SYMO ngai agwita kuhe kihoto ni njui muini ugwe uguthi uine ndaci uine kuria kuina na mugamba ndugutunyo ni ngai to ngai ndari uhi ndari uhi ati okia gutu ati ni igwa uru na okoina biyo ona ko ni uthio mago guthio thome we kwa mu maraya ugathio mabio we kwa mu maraya na reke ngure tondu no uga hau ri he jana njui na ndikwenda kumigweta ritwa no ko ndatariria ni ukumenya ri na ari muhunjia riu we athiaga ona muhikiri ati ambaga gathia kamuhoera akera ngai ugitherie ngithie kuria ndakanja no yaringirwo ni mukingo niguo guthiaga riu andu ni memenyere irio ici kwanza iriagwo andu matekuhoera ri kuri irio iriagwo itekuhoerwo ni uciui andu ni memenyere nacio niguo ndungikua ni kwaga sex no sex no ikurage
Haro ndauga. Ndungĩkua nĩ kwaga sex. No sex no ĩkũrage. Kũraga biũ. Ũguo to nginya ũkorwo wĩ. Na nĩwaigua nĩ gwathĩrĩrio Ngai akarakario nĩwe agakũheana kũrĩ andũ anja. Ta imagine Ngai agacagũra ndegũkũhe caitani. Agakũnengera kũrĩa hiki makũnyama. Makamba makarĩ indo ciaku. Mutumia angĩharũkwo nĩ ngoma atue kwĩrĩhĩrio na caitani angĩgĩikara thĩ kwandĩka noti. Maũndũ marĩa gũgũkĩka. Ũguo ngiuga mũndũ mũrakaria nĩ Jehova. Arekagĩrĩrio anja nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Atĩ mũtumia angĩtua kwĩrĩhĩria caitani mwenyewe no ikare thĩ. Nĩ andĩke noti. Maũndũ marĩa areka ta Kiria mona. Ndarĩ amona. Do you know, one philosopher said, weak people revenge. Now, who is weak? Mutumia are weak. You are very strong. You are dealing with a weak person. When you are dealing with a weak person, revenge will take a upper hand. But strong people ignore. Intelligent people let it go. Rĩu ũyũ nĩ mũtumia mũkĩgu ũrĩa wandĩtio thĩinĩ wa maandĩko Thimo 22:11 mũtumia mũthaka ũtarĩ hakiri no ta kĩbini gĩa thahabu gĩkĩrĩtwo iniũrũ rĩa ngũrwe. Rĩu we ũreciria ndekwĩrĩhĩria na gũtiga kũhaka gĩko. People joke brother. Nĩkĩo wonaga arũme aingĩ rĩ ndũrateithia gwaku nĩ wandivatire ũhetwo njĩra ya ũtharia. Araitha God nĩ tondũ maratũthikĩrĩria na nĩ mekũmiuma no ũmiume when you desire we pastor gwĩka atĩa nĩ ũkũmiuma wa identify ũmenye ũciarĩtwo ta Daudi arauga Psalms 50 ona angĩciarwo nda ya maitũ ndarĩ mwĩhia ndaciarirwo waganu-inĩ ta rĩu niĩ ona waigua ngĩkũhe ũira ũcio atĩ ndirĩ baba kore ciana ũira mũthaka nĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai na ngathiĩ ngerutĩra igongona kwĩ mũndũ wa Ngai arĩrie mũtũrĩre wakwa nĩguo tondũ spirit ĩyo nĩ yabuataga. No ũkore rĩngĩ rĩrĩ ndũrahota kuhana tondũ mũndũ ũtarĩ kanyamũ ndauhanaga ũrugarĩ umaga nda. Tarĩu na menopause ya mũndũrũme atakĩrĩ mĩaka akĩrĩ kũhara ũtarĩ mbia. Ndũkorwo na mbũthĩ brother. Menopause ya mũndũrũme nĩ kũhara. Harĩa waharĩra nĩwe kinyaga ĩgũthagĩra hau. Ugae stress. Ndarorire cukari. Gũtigĩrĩra kĩu nĩ kũhara. Na gũkũ naguo gũgĩkoma. Gũkoma biũ. Nĩ hatirĩ na mbia. Kamau ndarĩ ũndũ akiuga. Akira gaki. Ntago Kamau. Kana Mr Victor. Ndarĩ save. Mr Victor akomete gũkoma. Ona ũngĩgeria kũhurutĩra atĩ anga ũnyue ndawa anga ciake. Cia lipido anga cia ngorie mũkombero anga na kĩu nĩ kũhara. No ũngĩhĩtie wiki ngiri mũhuko. Nĩ ũguo. Paulo akiuga Romans, when you read Romans chapter 1 verse 18 gũthiĩ ũguo nginya 23 rĩrĩa marĩire makĩhũna nĩguo manjirie gũtharia. Brother ona waigua ndwĩre Ngai ndũkarĩ ũhũne. Nĩ kinyagia handũ. Nĩguo. Ndũkahũne mũno. Roho ũcio wotharia wohaga mũndũ umaga kaingĩ kũrĩ nĩ kũgaya. Nĩguo. Tondũ no ũgaye maũndũ mana kũrĩ mũciari. Ndĩrona topic ĩtegũkaga ũhoro wa mwana na mũciari. Nĩguo. Number 1 no ũgaye ciugo cia mũciari waku cinjega kana cinjũru. Na nĩ wega kũmenyagĩrĩra ũrĩa mũraikania na mũciari waku. Nĩ tũthomire Luka 2:51 ĩrauga nake Mariamu nĩ aigaga maũndũ macio ngoro-inĩ. The women are very detailed. Matitharagia. Nĩguo. Na no aririkanie mũthe ũrumwo. Okay. The way to the father's blessing it could be through your mother. Okay. Tondũ nũ ũrakate haha. Nĩ balance wega. Okay. Then no ũgaye Ngai ya mũciari waku. Ngai ya mũciari waku. Kĩo Jakubu arauga Ngai wakwa nĩ roka kũmũrora. Okay. Hau mũciari waku akinyĩte ena Ngai no agũtigĩre. Kwĩ Ngai njega na kwĩ Ngai njũru. Nĩguo. Then nĩ kũrĩ arata. Ibuku riugaga ndũkanatirike mũrata wa thoguo. Nĩguo. Nĩ thimo. Then number 4 nĩ kũrĩ property. Andũ aingĩ moĩ property. The finances and property. Na kaba ũgaye kĩrathimo kwĩ mũciari gũkĩra indo. Tondũ indo no ũtunywo no kĩrathimo ndũngĩtunywo. Kĩrathimo gĩgũikagia mbere. Nĩ gũtherema ũtheremaga. Nĩguo. And ũgai mũndũ no atunywo. Kĩrathimo ndũngĩtunywo. Nĩguo. Nĩkĩo ũigua nĩ kũrĩ ũgai nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩragĩrĩrio tondũ nĩ atungata mũciari. Okay. No ũngĩmenya mũciari waku nĩ ategĩtarania kũmũrehe hakuhĩ nawe ti kuga atĩ nĩ agũkũrathima. No mũikaranie nake akũrume. Okay. Tondũ hĩndĩ ĩyo kwaca makona ũthegere nĩ wĩthegere ĩgĩtua kũrĩa ũkĩ ĩthuragĩria njũkĩ. Koragwo hana tia gas. Nĩguo ĩrĩa ũguo haha wiki ng'ima mũtigũka. Kĩrĩa rĩ njũkĩ akĩrĩ kũ faintaga.
wakora iringikite kuu mwanto-ini no yerenda kuria guki riu ni muciari wina uthegere tondu he kundu ahiteirio ri gwi kundu arumitwo arenda kumurehere kirumi kiriku kiu koguo reke riu ni ithu kweria uthegere ndugagukore ri muciari waku muikare haraihu niguo mwandikire mundu wa wira pay the price na niho tukwaritie uhoro wa kuona njaga ya muciari be it physical ti wega aturutage mamu wanyu diaper ti wega ti wega oko wi mwanake mukague ni aruta wira ucio niguo tondu ti thakame yao now come here muitumia waku ri na ni ukunjurite kiurita kiu ri enda hika kwanyu no arumwo ni mamu wanyu enyitio oguo mahitanie amugeke amuonie githurai na ni njuri githurai no menya niki amurumithanie na ciga ciothe cia mwiri acaririria mwitane na mucoke athugume riko kirumi gitinge munyita to kirumi tugire gicara gia Rigo ground gitinge munyita ucio ni guko okite kirumi gicara gia raini we warehire mutumio no kunyitwo ni kirumi gicoke mathainlo ndagikuruma no arumire kirumi gikunyita mwana wake gicoke kiruge gwi ciana tondu ciana cina thakame na nikio SYMO tuhikanagia tukaracia ti tondu atumia ni ega turacagia ni undu wa ciana tondu kuri oguranite no nyite oguo you know you are my son kuri oguranite ono githie kuracia ti kirathimo wagira athoni matirathimanaga wathie kwiganithia magutie nigetha hindi yaku ndu oko ni mathiko ka macakaya mucokia wa ngatho ni hando hathoni ni SYMO gucokia ngatho wekaigua mundu akianirwo no wacokia ngatho ni ATM iyo mundu muburamure tie twathi kuracia ukira ndu mugabagira kirathimo guthi kuhengesho kuracia mundu arathimagwo ni andu ao aciari aku nio mena kirathimo kuria wagira wathie kwiganithia uganwo kunyita na njage ni mugi muno herwe bwerega kuina ndikani kunyithia korone ndaku bori na ng'ombe ingioete ngacire guku kwa niguo aciari aku mamenye riu hau uguo niguo mamenye mandambure maugage ni ni niguo mandathime aca riu na tuthia tugaturithia ciana maru ni drama they know there is no way they can bless you no marathimire mwana wao ni mwana wao Rigo ground ni mwana wao riu koguo riria weka uguo ri ni makenagio ni mwana ucio ni ahikio ni mundu ti mura na nyamu to mura na nyamu ti mura na mundu ungiura na nyamu ri nyamu iyo igutuhitire iriaga nginya hindi ndukonekana no mundu worire muno ni akonekana mura na nyamu tiwe mura na mundu mura na nyamu ri tiwe mura na mundu mura na mundu ni onekanaga riu aciari acio riria makena tondu ni watwara kindu ri ngoro cio ciakena ri ona mataugite gikeno kiu tu Kiria tuthomire thiini wa Luka 11:27 ati mutumia omwe athikiriria ni Jesu athikiriria arugamia kurathimwo ni mutumira wa guciarire niguo na nyondo iria wongire ucio akiri mundu murathime niguo na ni hagirirwo hakinyage handu ta hau niguo na ngwicire no hagukira riri wisdom iria unjirire mutumia uri ugakorwo no waheo wisdom nduhetwo nyakanga tumia uka kumuhurire ne kuiwa the mugatigwo murumitwo wa kuhetaga kuo ne ta murogi mutumia wiriga ithe wako na ni weguka wa ciana aku athire gwithambira nyumba na tibafu gutari ucio ni murogi kai athie thambira na gwiciana ya thugumire kwena goko kondo ruguru ngihika na andu mamenyage makihika kundu wahika qualification ya mbere utwaragwo nyumba ni muthuri guo nyina wa muiritu agokaga thuguma na ha thutha arugamite ta ng'ombe akenja marima ta matano ni njira ya gukunaga kuona ungigatecwo ndukauma kai ni wagithondekwo kundu kauma eka uguo ukimenyaga kana ni ara make sure na wamenya urakigwa mathuguma makinyirire kara mundu urathuguma arugamite ndukuigua na mutumia mukuru akarenga gathi marima maiganona kunagwo ika maundu kari mariku mekeka andu mekora magatwiragia wahika ku no urakuhikia ni SYMO umuthi ndaria ta ndiraumwo ni ugo tondu he maundu maingi mundu ingienda tushare na tuteithie ruriri niguo na tutingithina ora twathi tukihutagia uguo na ndu uria wiho ni atiriri ngwirire tukiambiriria atiriri maundu mangi mekeriga taigo ya tau niguo tiguthi urathi guceria na kou aca
Riri urona mundu akiuma ha agathie Australia agathie Dubai agathie kuria guothe ati ni athie na ndona seto ugacoka ukahundurwo ona kondu na tuika deported ukonaga ndwi na wiyathi ta he mutumia werika kuhurira thimu ngigwa ruo runene muno we niguo mutumia ucio aumire Kenya miaka 9 akoragwo London ndari maratathi ndangitikirio kuma kuthie sitting room kana no aikarire kuria ngui thambagirio na riko oye iyo ti thero mwandiki uyu ndathomete ibuku riu andikite ibuku riake andika augite atiriri I would rather be a hungry dog that learns with freedom than be a fat dog that is chained. No hota gutaura uguo yeni tataura kaba nduike ngui hotu ina wiyathi jeju gukira nduike ngui noru njohe na nijo perfect perfect ale my brother doing our thimbo I'm a Dom Corinthian. I can say that. Yeah, I can say that, man. Na niwega. Niguo. Na niwega na nikio na chemistry githia tondu nie ndire thimbo. Niguo. I'm a critical thinker. Ndiro uguo. You are full. Yani riu wewe content. We hana uguo. Nikio ra wedi. Kaitara kio ndira misa gondu munene muno. Perfect. Riu number 1. Riu rwetagwo rui. Tondu rui. Okay. Ni rui. Iyo modo, atoro reta goro tondu rui. Rui no rumenya akora ruthiaga. Rui ono ngihingiriria. No ramenya ndathi haria. Ndathi haria. Na ngihingiririo kono ria hokire kuri Amazon. Andu mahingiririe kou. Ukigia kinetic energy. Kinetic energy ni fire. Rutingicoka na gukwa ndono wa ruthi. Rui ni we kora ruthiaga. Nikio thaburi 98 irauga njui ni ihore hi. Niguo riu ha ucemanirie na rui na ruru twaiguana niguo rui no rumwe tu thomete thiini wa history kuria Nigeria rukararanagia na njui iri ingi ndana ruigua ungithie gutahirira ma kawi form ti atia yete ono ngimekira kire-ini ugu utahikaga no riu iyo ni juju ni tana haha Kitui wiguite ni Machakos andu ati ni kirima mai handu ha guikuruka ni kwambata mambataga riu icio ni iyo ugaga ati ni kiria itagwo atia ni phenomena tutangierethai ni gravity cokaga na iguru no ngitueria gatura kau ri hena majuju tia maju ni reke ngwire mutungatiri ni ndiragubatara muno mitambo-ini ino tondu riri taru hau twagitiga maundu maingi muno ni ndirenda kumenya riri although ni njwiri ingi no turemwo ni kwenderea thaa ici ni ndirenda kumenya riri wanjira uhoro wigi tariu angikorwo nuona mundurume ni mundu ahikike uguo ni kiundu kiramubuata ni kirumi akuma atia hau na to kiu tondu kirumi to kiahiki irumi ni nyingi tuteithure andu aya ona guthukuma tokuite mucina ng'ong'o bas ukira getene riria marateire nyina no raruta wira ta njogu no raria ta nyenje that is struggle inona na iroto cia kurotaga na manyoka outrageous dreams maundu ma urahitukira ri ona ku rejectwo ugakoroga rejection failure you are failing everywhere you are stagnation and barrenness and miscarriage on emwe ni biological na emwe ni economic. Okay. Yes. Na nikio ndakwira and this is a very important na nio kadirikana. Riri ari othe waga kwenda bururi waku. Niguo. Waga gutia maguta wirehagira judgment. Okay. Tungithoma ciugo icio andu matigece turaruta mutwe. Ndireherwo Bible. No haha kana urenda guthoma iri yahio. Reke tuthome ibuku ri niguo andu aria mauga twathoma ria Bible ri. Mamenye twina kirigano nona giki ni kiriko ni kiria gikuru ni kiria gia tene giki haya Bible wanjira Aroma 13 yes verse 1 o mundu o wothe ni iguage aria matuitwo athani ni undu hinya wa gwathana gutire tiga uria uheanitwo ni Ngai nao athani aria meho ni Ngai umatuite a gwathana yes tondu ucio ri mundu ukurega kuigua wathani ucio ni kurega ararega undu uria mutue ni Ngai nao acio maregaga gwathika ni marigwataga haro macio ni bandiko haro ni ituiro wona mukihurwo ri niguo mukihurwo na tia gas ri ni bandiko na haro nyingi and I want to tell you the head ndari mwarimu ciana iria ciothe icinikaga cukuru ona makura mahikania no magaciniki kwao aya ni character ebuildaga
Matigũkĩenda meko deliverance. No nginya ũkorwo wana cynic cukuru ũrehe ũhere. This is why you see this spirit following you. Okay. Okorwo harĩ kaũndũ wekire siri na mamu wanyu ndamenyire. Ũhere. Karĩ ũpanishwo na nĩ mũndũ ũngĩ wapanishirwo ũhere. Na nĩ matondũ he mũndũ ranjirire atĩrĩrĩ. Mathĩna maingĩ tũracemania na mothaci tũrĩ agimari. Akĩrĩ maũndũ marĩa twekaga twĩ ciana. Mĩario ĩrĩa waragĩrio nĩ arimũ wĩ mwana. Na nĩ ma nĩ ndona nĩ harakone. He mũndũ rũme ne kũrĩ America. Kahĩ kanini athiĩte kwa mama wao. Nguo ikĩgũrwo akĩaga kũgũrĩrwo. Oire nguo cia ciana ici agĩikia kĩoro. Kũu na ikaraga ta cokora. Twaria nake araririkana nĩ nguo iki aikirie mama be akĩaria ũru. Okay. No gĩke kana kĩ ũrĩhumba ta cokora. He kaũndũ weki. You know you live a careless life. Njĩra ĩmwe ya kuona tarĩu ũngĩona ũkĩrota ũkĩrĩa njuĩrĩ kĩroto-inĩ rĩ ĩronania you have lived a careless life na nĩ ũkoragwo ũkĩrĩa njuĩrĩ nĩ irio cina njuĩrĩ kana ũrotage ũrakorwo ũkĩrota ũkĩenjwo nĩ gacũcũ gakũrũ nĩ gacũcũ gakũrũ karĩ kangĩhingũra kĩnyũthi ũkĩrĩ kwa Murogi SYMO gangwenje na kena igego rĩmwe wagĩrĩirwo kũmenya wĩ direct kwa Murogi Tangarĩte gũka ũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ tũrĩaria ĩyo nĩ topic by itself but in a nutshell what I want to say kwĩ maũndũ marĩa njugire maũndũ mangĩ mekĩri gataĩko gĩa tauro nĩguo me thĩinĩ waku you when you overcome the battle within yourself bara ici ingĩ ciana kũnja you overcome them nĩguo kĩndũ gĩothe gĩkuĩte kĩgucagĩrĩria ngi rĩrĩa wona mũtũrĩre waku nĩ ta wohereirio magnet ya mathĩna atĩ andũ makĩbutwo we nĩwe victim. Okay. Uhikanĩtio karuga women become simply like a fish. You don't settle in marriage. Ũgaciara ciana igagũte kana ũgatunywo ona ũgatunywo rĩmwe nĩ igoti. It shows manifestation ya kĩrumi. Mbeca wĩ nacio no mbeca icio itiragũteithia ũigĩte wega mbeca bengi handũ ha mbeca ikũige wega. Nĩũkanĩrwo waigua ũguo. Ũcigaga ũcimenyereire ũgacoka ũgatunywo. Yes. Ũgakuo citige. I want to say this. Now gwaria ta evangelist. Thĩno nĩ tũkamiuma mũthenya ũmwe. Nĩguo. Mũthenya wa kũmiuma tũtiũĩ. Na ndũkauma na kĩndũ ũkauma wĩ nũi. Ũtarĩ ona kĩ. Koguo rĩ wĩĩke favor ũikare a liquid life. Liquid life nĩ kuga atĩrĩrĩ. Manikuci augaga ĩkĩra ngia ya free. Rĩu niĩ ranĩta mũndũ mũthomu ndĩrauga live a liquid life. Liquid life nĩ kuga atĩrĩrĩ. SYMO ũraikara mũgũnda wa ĩka 10 mũgũnda wa milioni 10 ũroragwo nĩ 2,000 wathiĩ chemist ũkaga ndawa ũgakua tondũ ũngĩroka kwendia mũgũnda na nĩkĩo tũrenda kũheana this knowledge andũ mohĩge you live a liquid life atĩ tondũ twakoraga wĩna mũgũnda wagũrĩte anga wakĩrwo kuna wĩna wothe milioni 10 wĩna history ya gũkonwo ũrakonwo nĩkĩ hena kĩndũ wĩnakĩo kĩratũra kamagnet wekĩrĩirwo nĩkĩo ũkoragwo na tũ invoices tũingĩ twa caitani nĩkĩo konagwo ini mũmaraya wahũthĩrio ũgĩtiga mbiru ya ciringi 50 ndũrĩ warĩha nĩwe kũgucagia tondũ nĩagũtwarire kwaga na agĩkũnaga. Yes indo ciene warĩire mũndũ ũcio wakuire ndwerandũrire ũthiĩ ũkarĩhe indo icio ũkauga nĩ kora nago wagĩrĩirwo gũcaria andũ acio mũndũ ũcio atanathi kũrĩhe. Rĩu rĩ gĩikio gĩkĩ gĩikagia gĩkĩ ta imagine ũgĩikio nĩ kĩndũ ũtarona nĩkĩo wonaga SYMO ndũrũme ĩgĩcoka ribathi ũngĩona ndũrũme ĩgĩcoka ribathi ndũkamĩeterere nĩ gũkũraga yagĩra nditi nĩkĩo tũkwĩrerorĩria atĩrĩrĩ there comes a times ũgĩ ũcio wĩnaguo kamba kuga tuliza boro ũcoke ribathi nĩguo wambe ũgathondeke kũndũ kũrĩa ũkarutie nditi njugiria atĩrĩrĩ ngĩtonya nĩ ndwarana na roho Hagari arerirwo nĩ mũraika atĩrĩrĩ Genesis chapter 16 go back to the mistress and submit coka thutha kũrĩ mũkwandĩki ũrĩa warĩ maid wake rĩ ũthiĩ ũhere nĩwe wĩna kĩrathimo gĩaku go back to the mistress and you'll be blessed. Nĩguo na nĩ ũkuona Ismaili nĩo rũciaro rũrũ rwĩtagwo bila sababu nĩ marathimirwo bila sababu ithe witũ wa wĩtĩkio ũndũ wĩ Abrahamu arĩ na atumia atatũ Sara ũyũ ũgwĩtwo maid Hagari na Ketura nĩ ũrĩkũ? Ketura nĩyo waciara ũhĩndĩ haya ĩni nĩwe waciara andũ ametagwo midnight Ketura ala ĩyo nĩ theology. Rĩu andũ acio rĩ nĩ wana gũkũ na nĩo mokire gũthũrĩria Jesu maru the magician. Koguo agoti hĩndĩ manjĩrĩria matũraga kuona nĩo mokire astrologers athomia njata acio nĩo mokire kuona Jesu na nĩo makuĩte thahabu. Rĩu ona ũmũthĩ ndĩrona na indo andũ arĩa moimĩte East tio makona thahabu nĩo mathirwo nĩ Ngai magĩkoma andũ thiĩi mũgaturĩrie Jesu maru. Koguo sometimes ona wahingũra nduka ĩrangai ona nĩ ũrabatara midnight
riu nake Ismaili uyu ri Ismaili uyu tu wa ciero ne Hagari gatakire mwiri waku niguo mwiri wi haro tondu ndukagaya tiga guthi kunene nguria maundu maria turaria me thiini waku Ismaili ni mwiri ni mucogothi ucogothaga Isaac ne mundu ucio wa thiini okay ucio kagaya na aturanie na Ngai nikio kurabatara Ismaili aingatwo nigetha Isaac akure okay Ismaili ni ari ngima muno atuga kugaya ni aciaritwo difference yari ya mieri 6 hallelujah riu mundu ucio wa thiini akurari na niwe turaka thiini wa andu aya ri you overcome ni ukuhota kuhota nginya maundu ma mwiri ona mumidiani agigukora ri ndukugeria kumuraga tondu mutha arageririe kuraga mumidiani ni uronire uria rekirwo enda kunjura tororagire my brother you know Moses yambite kuraga Ismaili ambite kuraga Ismaili ambite kuraga riu ni mwiri riu arenda ninge kuraga mwonjoria na midiani ya niyo magura Juthufu nika theology gathaka ugikario uguo ni karandeithia kena content ni mubango wa uhonokio niguo na muturire turire turuwaga na Ismaili turiizaka tukarwa na mumidiani mumidiani ni economy turuga mbeca na ithukire you know na ni uracingata niguo na wauma wina kirathimo kuma kuri muciari charity begins at home nikio mundu arabatara to ti pastor akuhoera nie ndi muhunjio tetikitie pokea receive ndaya mundu ndithomagirwo kamuhari ati Habakuku 3 hona mundu utari murundu ngimuigirira Bible arue no nginya arue neri agatimia riu manage macio makuguithia nduri tu gymnastic twi hori na kainge kugaragaragia mikonoi mundu utekindu na utawe SYMO nduri kandi ugithiurugamia uguo kuonekana uguo ri kakando de by the way ndona mundu wina thuti ndungigaragario ni mikonoi mundu akorwo ndwe nginya muthire uguo ngirwa psychology wina psychology njega ri ni ukorwo nginya muthire wa mundu menye mundu ucio ni muthini kana kanyamu muthire guo nginya maguru ndwe makoma thia tari momotho matikona alignment tondu ni balance ya mutwe riu kwaga bia brother we nyararaga ukanyararwo ni mukaguo na no uthine biu ugiaga kumenya ati ni uhetwo wisdom nake mukaguo kunyararaga kurumaga kuruma biu so I pray God today na ukandirikania ningenda kwariria andu aya mithemba ya rume to kwi mithemba 10 ukamenya we mundu mena bacigana na nigetha tubatigirie njauri ni hari arume twitaga acidic husband arume matura ta mena mahundu ramenya hirirwo no na gaciara ndu anyitaga thigara uguo agucitwa to ni ena bitterness ni tanyoni na mwako handu ni kuri arume githemba ta kiu ungitukana mundu rume to cio na nyoni na mwako agikara agakuraga na bitterness na stress nyoni na mwako ituraga atia tandari na karorigi mwako ndarekia ingiteriro ri bwagwo muthuri ungibetagwo slave husband ni mundu wacaragia pick up ya gukua thara mutumia ethaga riu ngihikio ni uyu wakororaga thimu yaku umuina magirire ta Ngai we have those type of husband ni turi parasitic husband tumifugo tukinya hau acio ngitukaria hindi hena tumifugo kwanza reke ngwire twakuiguo SYMO ngikona mundu rume uthiaga kinyuthi uthiaga saruni akarengwo butu ici na akagemagemio guo ti uru gwikwo massage ni wega once na wene wega niguo ona ngeithi tigana na cia mundu ucio ena uchiwawa Oikona SYMO mundu rume wikira mufuto wa white t-shirt ya white kiratu kia white na timo korino na tijira wakovu ena uthenge we iguru muno uthenge we iguru muno na ona no makunuragwo mathoma kwa Zedekia mathoma kwa Zedekia ate ndorage mutheru kama mufuto ka white we menyerere omaru mange ndurabatara kwirwo mwenye macho hambi itazama na ni maande ndetikia na itunda ri ritigo wa kuraihu na muti nikio tugire utwirie kihumo oko kwanyu kwi maundu maya witheme narua na nikio nie nderutire igongona ngicaria mundu wa Ngai akiareria muturire wakwa ngirutira igongona I raised an altar riu tiga ici cia manipulation na gukonia andu na gukontrol andu nie ndi brainwash andu I followed a man who is anointed na akiareria muturire wakwa niguo na nikio kuona Muharagane ria cenjirio ngitwo Shama Isaiah 62 wetagwo Muharagane ndetagwo Muharagane ritwa rina thina na Muharagane ndu mwena Kariuki ni gicokio
ondu mwena matheri ni akunohwo nituri aria ndeto icio twina maundu maingi muno tukwaria teke tumaigire horo wa marito tondu tutinarikia he andu twagiririo horo wa marito njetaga tukanyihia hwaĩ brother ike kwagirire atia tondu twatiga hau ha maritwa yes twatiga ha irumi yeni ni twatiga ha one ngwirire kuria kiagararu tutinahinyia na ni kuria kegirari turi aria ndeto icio kuria kegirari ni we wi muthuri ugakoma na mwariguo Ciara ruciaro rwa kero gitune muiretu wa kero gitune wa kuraga arume opposite ya muiretu wa kero gitune ni mwanake wa runyaga ni kuri mwanake wa runyaga wa kero gitune eni etagwo mwanake wa runyaga kana ndiro ya runyaga uyu nake riu ri aciaritwo waganu-ini utharia-ini ithe agakoma na agako ni riri ni muthuri agakoma na mwari taroti uri arakomire na mwari maraciara Amoabi ruciaro rwa kuraga arume rona kuria Amoabi Naomi athie muthuri agikua maharo na kirio ni hecha kigikua ni history yo ni turi miaria uguo ni kuri mundurume wa ota muiritu wa kero gitune ndi oragaga atumia ai ndamenya gukiria atumia unginyitana nake mutigaturani ona waga gukua ni mugatigana no ndugahika ni ka history ugikaigwa mutumia anatuma ndugu na mundurume na arume ari othe anatuma matihikaga group-ini ino aciaritwo waganu-ini thihia kana ituiro ria kegirari ni gikuo riu mundu ucio akuite gikuo na ngiko atia riu mundu ucio no adeliverwo ni iyo ni topic hiyo muno turi aria uria Ruth tondu Ruth ari wa kero gitune athingatire Ngai na thingatete Ngai ona hikitio gwigitonga gigwitwo Boazu magiciara Obedi nyondo ciake ikiraga kuruta iria tonga ini endaga kumudeliver adeliverwo na iria tondu ogithirio na kirerwo ni showe Naomi Ruth ithatu ngithoma riu ni rugano ruthaka we have a lot here iyo ni topic tukamebanga by itself maundu maya mothe gutiri maundu mekiriga Ngai ni oi maundu mari urahitukira warikia kuma Isaiah 51 tweria kihumo kuria wenjirwo maundu maria me foundation ni ya kwanyu magongona mekirwo maundu mekirwo ni andu mairivire careless life then come to Isaiah 52 wiri bari rukungu we ohore menyororo maundu mamwe ni andu mari yohoraga once you have the knowledge ni ukwata kuyohora eni turabatara guthii kuigio ciohoige they are not physical they are mental niguo to kuri andu mohetwo ni nenda cia bomboi cobweb spirit wakoroga nduramenya na kaba mundu wohetwo rurigitwo no tutue niguo cobweb ni kuga you are abandoned ungigakora mujie wina cobweb spirit ri meko gutikaragwo niguo ni mundu wikarite no ekuo no titekwo muthuri na mutumia no ni mutumia single of the living ni murugo kira wathigo tondu hetwo ni nenda cia bomboi ndathiaga ndacoka na thutha it's so irritating brother you can't walk you can't say and these are in the spiritual realm nikio kiona gatumia kahinju gakinyita mahindi ugo taka kombe kamwana gakwire hutia unyone utanamba ukagutha aba uikare thi wirorere wone tunyumba twa mithonge twina athuri maramwira mwiri athubutu haleluya haya tiko tiko hena butu demons have names and they are geographically located we are on a mundu ucio but ni mundu fortified ni mundu wina stronghold ira mwatha ati ugeria tu muhuti ugeria tu one you see fire yes uria Ngai atatiagira mauthi ona kesa ndatiagira andu mauthi ukiona mundu na ni mundu muhinju urari akaraika ngima tena mutegonda atibagi ni daimono wena cio na ndakuria na ndeguthebea we ongereiri ucio gukothie thibitari no wena daimono koguo ndarari aika malaria na ngoma ni nake ruga ongererwo riu ni njikata Ngai ndikata ngoma brother njikata Ngai akiumba thenga uga ni kugie gukagia iyo ni ore Ngai aratutwara niguo ni ndakurathima Ngai wandathima muno praise the Lord na ni thengio ni undu wa gwitikira guka guku amen na Ngai akurathime muno gateka muno na witikirire kirira kiu ri tuhe andu aya piu tukanoge tuikoguo morio ndikwenda gukuria how old are you but I can see you are age mate of my son niguo na my son ni akwendete muno thengio my son ni DJ tago DJ Sham wow nyona twi nawe ndio gukena ndio njirisia atiriri yule mtu anaweza rudi maneno yako ni SYMO ndio kwelire he told me that do andu aya turathomithia ni andu acanuku muno ni ararora kono we na content akona nima na nona Ngai no agiturehe hamwe
So it's an answered prayer of my son. Na nä njå nä tå gå thiä hanene DJ Sham niguo salute na nä njå no tå gå cemanio nake ndiguo thengiå må no rä u rä no å gä thiä haho tayanä te namba ndingä ka å guo niä ingä hå rä rwo thimå njå rie ciå å raria haha ingä rora na gå tiribata ngari heana namba ma nä we nä ndakena må no na ngai enda nä tå gå cemania rä ngä njä tagwo Bishop Shama å ngä enda kwaria naniä kwa mwaria gå kä å ra kwa må kiri kwarire tene namba yakwa nä 0723 24 11 20 0723 24 11 20 wow reke ngwä re maå ndå marä a ndaigua na må tå wakwa niå må thä njä rä te kå maigua na no nyende o comment hau unjire ukwenda atia next time ukwenda twarĩrie program iriku kana undu uriku ni undu uriku ucio uraigua gikuhinyiriria muno ingiona andu ta 10 ni ma comment undu umwe ri tugoka naguo haha na ni tumwendete maundu tumaya nimwe kwanza nyendaga tugeka live tugakorwo tuki-interact na inyui ati uria turaria haha ona inyui ni murerorera na ni njui ni tugukinya hau ni undu wa Ngai anyway ni tumwendete muno arata itu Ngai amurathime muno na amwike wega thank you so much wi mwega njitagwo Kamau Kamori wa Tayari Landed Housing na ndoka gugwitira project ndinayo njeru ndiramita Nanyuki phase 1 iguku mwena wa Nanyuki tauni-ini ya Endana kurigania na thukuru wa Bogo-ini primary tugatinia 50 by 100 tugakwenderia na thogora wa cash 150 nake wa installment 180 wa installment abia buku na 50 balance arihe na mieri 6 cia ici ciena title kuria turakuhe title yaku ihinda-ini ria mieri 2 warikia kuriha ni kundu kwina neighbors kwina thitima na kwina mai na kwina maundu maria mothe mabataranagia niguo mundu aikare tugakiuga utukinyire na namba itu ya thimu niyo 0715999909 kana utucerere ofisi itu kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel Mco Plaza Building 3rd floor room 303 karibuni nyote tayari.